Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Muhuri wa rokoko kahubanariri wagorira ruwaine gaido digira njoya na igoro gayoge thondeko wana joya igoro yede mufashania wana direrera motirima wakwa wana tarereria ona itare kuve amo kirogoshia bokera geteo wikite manene borigi wa shama yaiketio nyuguto ndiatireri oru magethugundira bothiro wakwa ugiuka mujohi itana bashana ukidiririrai kana haragaso wana joya iguru ede mufashania wana direrera motirima wakwa wana tarereria ona itare kuve amo kirogoshia bokera geteo wikite manene borigi wa shama. Kinyarire koitare kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidiririra gotirima wa mana joya igoro yede mufashania wana direrera gotirima wakwa wana tarereria ona itare kuve amo kirogoshia bokera geteo wikite manene borigi wa shama ekwene oragia ekiwanyedeire darora githomo yedia kinyaneirie tiatene uthaka ona ngumo ndiare guoya ni woyaga ngai uthondekago kindirithia wega ekinyanira wana joya iguru ede mufashania wana direrera gotirima wakwa wana tarereria
tarikuwe amukiro gocia mukira gitio wikite manene Mũringi wa ciama Wathani kahotwo rũgendo-inĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Wathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka
gwa Saitani njeregereire muoyo.
agege twena irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twaraha wega na hinya waku nĩ tondũ wotorania ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũgocagwo rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Catherine. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Gathu na Pastor Irũngũ. Na ndungata cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngĩmahitha guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega. Ngĩmahitha ũtugi-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao rũcinĩ rũrũ. We ũrĩithagia andũ aku marĩithie. We ũmenyagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku mamenyerere. We ũtungatagwo na ũgatungatana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩ ũhotanaga mbara citũ. We nĩ ũtũrũagĩrĩra. We nĩ ũtũririkanaga. We nĩ ũtũnyitĩte guoko. Nĩkĩo twoiga we nĩwe Ngai wa ũthingu. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ. Na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ. Twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũririkane Ngai. Tũrũĩrĩre Mwathani. Tũnyite guoko Jehova. Nĩ twetereire hinya waku. Nĩ twetereire gũtoranĩrio nĩwe. Nĩ twetereire kũrũĩrĩrwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Twoiga wĩ mũtheru mwene hinya. Twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Twoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Rĩithia ngoro ici citũ. Rĩithia meciria maya maitũ. Rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga we nĩ wagĩrĩire. Twanyitithania rwĩmbo rũrĩa tũraina. Ta rũrĩa rwainirwo tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24. Nacio mbĩnya iria i muoyo. Rĩrĩa monire nĩ wamũkĩra mbuku. Makiuga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ona ithuĩ twoiga nĩ wagĩrĩire. Ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ nĩguo tũgwĩka gũkũ thĩ. Tuge nĩ wagĩrĩire. Na we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. We mũmethũri wa tũtembe. Twoiga nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku. Twananehia rĩĩtwa rĩaku. Na twoiga nĩ wagĩrĩire. Mĩĩrĩ ĩno no ĩgũconorithie. Tũnua twitũ no tũgũconorithie. No twoiga nĩ wagĩrĩire. Twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩa ma. Twoiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki. Twoiga nĩ wagĩrĩire mwene thayũ. We mwene riri nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tawe. Gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe. Gũtirĩ ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Jesũ mũthamaki mwene thayũ. We nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ. Nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ wagĩrĩire ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ wagĩrĩire kũrĩ athuri aitũ. Kũrĩ atumia aitũ nĩ wagĩrĩire.
kũrĩ ciana citũ nĩ wagĩrĩire, biacara-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesu mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ na mwene riri, we tuoiga nĩ wagĩrĩire, na we nĩwe Ngai witũ. Twakwĩnyihĩria mũno, we Ngai mwene hinya, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, tuoiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, nĩkĩo twakũinamĩrĩra, tuoiga nĩ wagĩrĩire Jesu witũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũconorithagia, meciria maitũ nĩ magũconorithagia, ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu, tũnua twitũ nĩ twaragia maũndũ matagĩrĩire, no kiugo gĩaku kĩroiga nĩ wagĩrĩire. Ithuona tũngĩaga kwagĩrĩra maitho-inĩ maku, kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we ũthambagia thuri mehia, we ũthambagia atumia, anake airĩtu na ciana nyinyi. Tũthambie rũcinĩ rũrũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tuoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, tuoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Nĩoĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa,
kũraya nyonia ndiikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mariu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno mathaithana makwa vavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ nũngĩngĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo vava ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo vava ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte tũigue rĩrĩa tũgũgũthaitha we Ngai twamũkĩrie twakaya we mwene thayũ na we mwene riri nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ mũtheru na twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonanagia rĩtwa rĩaku nĩ rĩkaga maũndũ manene nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe
wĩ Ngai mĩikarĩre-inĩ itũ, wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ Ngai biacara-inĩ citũ, wĩ Ngai mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete, wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you, Lord. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ Nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya. Ya kũrathima na kuohora na Bishop John Gĩthire gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno, tuma mahoya-inĩ, tuma ũtungata-inĩ, twetereire ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Ũhana atĩa? Nĩ ũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ na niĩ nĩ menyereirwo nĩ Ngai na ngahonoka na ngatua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Jesũ witũ, ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mabũrũri matũra matiganĩte. Jesũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ twarathimwo hamwe, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo hamwe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũrĩithio nĩ Ngai, na nĩ wega gũtongorio nĩ Ngai. Ũrĩithagio nĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩkanegena, ũtongoragio nĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩkanegena, ũtongagio nĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩkanegena. Ndũkanamakio nĩ kĩrĩndĩ. Wĩkagĩrwo maũndũ manene nĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩgakũiguĩrĩra ũiru, no kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai nĩ kaba kuo, tondũ thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ gwake. Ũguo tũkũhoya nĩgetha twĩre Ngai athiĩ na mbere na gũtũtongoria, twĩre Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana, twĩre Ngai athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, na tũtherie kĩgongona gĩkĩ na tũkĩamũre na thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya wa Ngai, kĩna ũtorania wa Ngai, kĩna ũnene wa Ngai, kĩna ũhoti wa Ngai, na kĩna kiugo kĩa Ngai. Na handũ hena kiugo kĩa Ngai he muoyo, na kĩndũ kĩ muoyo nĩ kĩramenyererwo nĩ Jesũ Kristo. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Tũiga wĩ Ngai, tũtongorie rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ ng'aragu, ona rĩrĩa kũrĩ bũthi, tũtongoragie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ngĩtĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona ithuĩ twetheria na thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
na twetia uhotani waku, uhotani uria utacenjagia na uhotani uria utathiraga thiini wa ritwa ria Jesu. Twi moko-ini maku mwene thi, mwene iguru, mwene uhoti, mwene utonga wothe wa thi, mwene maria mothe, mwene irima ciothe, mwene hinya wothe. Twi moko-ini maku, ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata uyu wa mahoya ma hwaini, twi moko-ini maku. Ambaniriria hamwe na ithuĩ no twarane na ithuĩ, no tuhe ũhoti waku, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah du hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Munene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto
cihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo Thank you. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na tha cia Ngai witũ itũkinyĩrĩre. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũigue wĩna hinya wa Ngai na ũigue wĩna ũtugi wa Ngai. O harĩ ũrĩ ũigue ũtĩĩtwo nĩ Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũtũmaga wambarario, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũtĩĩo, Ngai ũcio tũmũtĩe mũno na tũmwambararie mũno. Nĩ wega kwaga gũthangania na nĩ wega kũiganĩra ũhonokio-inĩ. Nĩ wega kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ tũthomete maũndũ matiganĩte na tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na tũgathoma ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru na nĩ kũũcokera twaũcokerire tondũ nĩ harĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ arenda tũmenye na tũnyite. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũre mĩtandiũko na thĩna, no nĩ kũrĩ andũ arĩa matehokete Ngai. Thĩ ĩno tũrĩ mũirĩtu wa mĩaka 22 aratũngana na cũcũ wa mĩaka 60, ũyũ agĩcoka kwao tondũ kũu ahikĩte ndangĩenjerwo mbuĩ. Agatũngana na mũirĩtu bara nake akiuma kwao tondũ nĩona mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ. Thĩ ĩno tũrĩ nĩ mwanake mũnyinyi agĩthiĩ gwetha mũtumia, nake mũthuri mũkũrũ agĩte ũrĩa menake.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte ũgwati, no twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩtũgĩtĩra hinya. Wenda ũtonga mwega wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wenda gũtherema wega nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wenda thayũ mũingĩ nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na andũ arĩa magũtuĩragia mũthenya na ũtukũ matiĩkuona tondũ matingĩona Ngai. Musa erire Ngai nwende kũmuona, na akĩmwĩra ngĩmuona no ũkuire. Ũngĩnyona Musa no ũkuire. No Ngai ũrĩa twendete nĩageragĩra mawĩko-inĩ marĩa agwĩkĩte we, nĩageragĩra ũtugi-inĩ ũrĩa gũtugĩte naguo we. Na Ngai agũtugaga nginya itũũra rĩaku rĩkararakwo. Ngai akwambararagia nginya arĩa mũciaranĩirwo nao makonaga ta atarĩ guo. Ngai akũhumbaga riri nginya ona andũ anyu makambĩrĩria kũgĩa na nganja nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ngai ndatigithagĩria kĩrathimo gĩake tondũ andũ nĩ maranegena. Ngai ndatigithagĩria ũtugi wake tondũ andũ mena ruo nawe. Ngai ndatigithagĩria gũgwĩka ũrĩa angĩona nĩ kwagĩrĩire tondũ andũ nĩ mararia. Ũguo no taguo Ngai ndatigaga kuohora arĩa mohetwo, ona arĩa makuohete me mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru, na Ngai nĩendaga kwambararithia Danieli ũthamaki-inĩ wa Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩendaga kwambararithia Danieli ũthamaki-inĩ wa Belisazaru, na Ngai noe kwambararithia Danieli ũthamaki-inĩ wa mũthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mĩrurumo na maruo na mathĩna mothe andũ a Ngai maragerera thĩinĩ wayo, Ngai nĩekwĩonania thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũikara mĩrurumo ĩtatũ ũrĩ riri-inĩ wa Ngai, nĩ ũgũikara mĩrurumo ĩtatũ ũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ ũgũikara mũrurumo wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ o Ngai agĩgũteithagia tondũ nĩ Ngai. Korwo Herode na Pilato na mũndũ ũgwĩtwo Kaisari na mũthamaki Nerio na arĩa angĩ nĩ mataũkirwo nĩkĩ gĩaciarwo mũrurumo-inĩ wao, nĩ mangĩathondekire ũthamaki. Tondũ Jesũ aciarirwo hĩndĩ ya Herode, no Herode akĩaga gũtaũkwo, akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe mwanarĩanĩra na mũkanyuanĩra nao, no mũgakorwo he mũrurumo Ngai arenda gũtĩithia. Herode ndataũkirwo, ona rĩrĩa ogeta twanjata magereire gwake, makĩũria kĩũria kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũũria, ũcio ciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Herode akĩigua ruo, akĩigua thĩna, Herode akĩigua kĩeha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kĩeha kĩrĩa ũkũigua kĩa andũ arĩa Ngai arenda gũtĩithia na andũ arĩa Ngai arenda kwambararithia nĩ we ũgũkua. Ti ciana cia tũhĩ igũkua, ti ciana cia tũirĩtu igũkua. Ũiru waku nĩguo gũkũnina, thĩna waku nĩguo gũkũnina. Herode akĩigua ũiru na akĩigua ruo mũno ngoro, akĩigua nĩ gũciarĩtwo mwana ũretwo mũthamaki, tũhĩ tũkĩona thĩna,
akiruta magongona ta maria murutaga makuraga ciana, akiruta magongona ta maria marutaga magũita thakame nigetha ndagatunywo thamaki. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Njeherie roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, tondũ ndũrĩ mwana ũngĩhota kũũragithia we, nĩwe ũgũkuothire. Nĩũkũninithia bamĩrĩ yaku, nĩũkwĩninithia maitho-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa mbeũ ya ũiru. Bwana asifiwe sana. Kaba kwaga gũkoma ũgĩtuĩria kiugo kĩa Ngai no thamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria mũndũ wa itũũra rĩaku, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria ũrĩa mũciranĩirwo nake, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, tondũ ũtariĩ mũrogi. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mutha onake agĩethwo oragwo, Moses agĩethwo oragwo, tondũ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo mũrurumo-inĩ ũcio wa Moses ndataũkirwo Musa no. Ngai witũ arokũhitha. Jesu Kristo ndakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Moses ndakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩenda gũteithia Danieli hĩndĩ ya mũthamaki Nebukadinezaru, na akĩenda kũmũteithia o ihinda rĩngĩ rĩa mũriũ. Ũguo nyũmba ya Nebukadinezaru nĩ yakuire yũĩ Danieli nĩ mũndũ wa Ngai, tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai onanirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũmenyo ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli. Na iheo ingĩ andũ maheagwo nĩ imaninaga kana igatũma mehande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bata nĩ gũkũrana hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Bata nĩ gũkũrana hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda na hĩndĩ ĩrĩa ũtara, hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ĩtarĩ ya kũhanda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ agĩteithia Danieli mũrurumo-inĩ wa mũriũ wa Nebukadinezaru, ũyũ wetagwo Belizazaru, akĩmwĩra ti ihinda rĩa kwamũkĩra mũthamaki, ikara na iheo ciaku, na angĩkorwo no nginya ũheane iheo ciaku he mũndũ ũngĩ. Danieli agĩkora na ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ mũno nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũratawara thĩ. Andũ nĩ mekwĩhoka ũthamaki wa gũthira, andũ nĩ mekwĩhoka mahinya ma gũthira, tondũ megũka mehananĩtie na mũraika wa ũtheri, megũka mehananĩtie na mũraika wa ma, na mũtiĩtaũkwo. No ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtaũkwo na anyite ũrĩa Roho wa Ngai arenda, na ũrĩa Roho arera andũ ake, na ũrĩa arera makanitha. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mĩciĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Hĩndĩ ya gũtĩithio kwa Danieli nĩ nginyu. No athamaki matirataũkwo nĩ Danieli nĩ kũmũcaria maramũcaria. Mũriũ wa Nebukadinezaru acaria Danieli nĩ amuonire. No Danieli kwĩranĩrwo gwake eranĩirwo ta mũndũ ũtarĩ kĩene. Agwetagwo ũguo, ũmwe wa arĩa marindũrirwo nĩ thoguo Nebukadinezaru,
umwe wale amatahitwo no ndukae gwitigira muri na mwari wa ithe witu ona wetwo na matharau murumo waku ni mukinyu na no ukumira ni tondu wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ikinyu na no ikinyu Ngai erowirire kiugo giake. Ngai erowirire wira uria wi wake. Ngai erowirire ndungata na ngombo cia wira wake. Ndukanamakio ni aria magucokaga na thutha. Ni wira matari na mena time. Na ndukanathake na mundu wina time na we nduri. Tondu wi very busy. Mundu wina time no we nduri. Tondu wina ihinda ria gutungata Ngai. Danieli ndari na ihinda ria kuria na kunyua. No muthamaki ni ari na time ya kuria na kunyua. Nariaga na akanyua na thuria ciake. Na atumia ake. Na atongoria ke amatura tondu ari na time. No Danieli time ino ndari nayo. No ihinda riria riathiriirio ria kinya ria mururumo wa keri mugendi wa gatatu Danieli guteithio ndagire guteithio. Ngai no egũgũteithia ituri-inĩ iria ciothe ũrĩ. Ngai nĩ egũtũma wambarare na ũmenyekane Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ ũrĩkũ. No andũ mekuga ũhoyaga ngoma tondũ andũ metĩkĩtie ndaimono. Andũ mekuga ndũraereweka. Andũ mekwambĩrĩria gũgũtuĩria na njĩra cia mĩthemba yothe. No ndũkamake tondũ mena time. Bwana asifiwe sana. Mena mahinda. No we ndũrĩ na mahinda. Ihinda rĩrĩa wĩna rĩo nĩ rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Muthamaki ecirĩtie na mahinda ma kũhurũka. Ecirĩtie na mahinda ma kũrĩa na kũnyua agĩkora hatirĩ. Nĩ mahinda ma kĩmako na ihinda rĩa ituanda iria tũgũthomaga ũhoro wacio thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma ituanda, maũndũ ma kũmakania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aikarĩte thĩ ũndũ wa gũtua andũ ũkĩoneka, ũndũ wa kũmakanio kĩoneka. Githĩ tũtirathomire maandĩko nawe tũraigua nginya nyangetho ciake nĩ ciarekanirie na maru make makĩregera. Tondu ihinda rĩake rĩrĩa gwĩcirĩtie na time rĩa kũrĩa na kũnyua nĩ rĩathengio nĩ Ngai. Nĩ tondu wa roho wa mwĩtĩo, nĩ tondu wa roho wa ũiru, nĩ tondu wa roho wa kũhũthia, nĩ tondu wa roho wa kũnyarara. Akĩnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte. Akĩnyarara gĩkombe kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩa thahabu gĩa kũnyuagĩrwo thakame na thani cia kũrĩrwo mwĩrĩ wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Aikarĩte thĩ ũguo agĩcirie na ihinda rĩa kũhurũka agĩkora ndarĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ o mahoya-inĩ, agĩkorwo arĩ o ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũgũkorererwo ũtungata-inĩ ũyũ Ngai agũteithie. Ũgũkorererwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, Ngai akũgocithie. Ndũkanamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga. No nĩ ũgwethwo na ũteithio. Na hau nĩho twatigĩrĩire. Nĩ ũgwethwo na ũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na iheo cia muthamaki ndwĩcioya ũtataũkĩtwo wega ũrĩa itariĩ. Tara mũthuri wetagwo Naamani. Ahonio mangũ make rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gehazi ndakũranire, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Na agĩthiĩ na roho wa ũiru na roho wa maheni
akienda kunyararithia kiheo kia mwathi wake. Agitia nduhi, agitia indo iria ingĩ ciakuĩtwo, na akiuga nĩ mwathi wake wa mutuma. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ mũndũ ũcio wahonithirio ũgwĩtwo Naaman gĩkĩgaywo nĩ kĩgongona. Hau ũnyite mũno. Kĩgongona kĩngĩaga gũtaũkwo ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra kĩgayaga mangũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩaga gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na rĩtarĩ rĩa kũhanda, Bwana asifiwe sana, kĩgayaga mangũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai gĩkĩgaithio mangũ nĩ mũruti wake wa wĩra, tondũ wa roho wa tamaa, tondũ wa roho wa ũiru, tondũ wa roho wa kũhũthia na kũnyarara. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ nĩ ũmaraya, tondũ nĩ mamũkĩrire indo itarĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ igongona ũmũthĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya, na andũ kwĩrirĩria, na kĩgongona kwĩrirĩria tonga mũnene. No ũngĩkirĩria na weterere, kĩgongona nĩ gĩciaraga gũtherema. Andũ akĩo nĩ maciaraga wĩtigĩri wa Ngai, na magakũranaga mahinda na mathaa, na magakũranaga mĩthenya na matuko na mĩeri na mĩaka, tondũ matongoretio nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩamũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra, acirika maroraga mangũ ma Gehazi, tondũ mũrĩithi ndemenyete na ndeiguĩte hĩndĩ yothe no ti time. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nĩ tũkũbatara kũmenya na gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kũherethu warĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Wakũrana nĩ wateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Gĩtigaya mangũ, gĩtigaya ũhoi wa mĩhianano, gĩtigaya mũthiro, na gĩtuo kiume kanua-inĩ ka Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kĩgongona gĩtuĩtwo gĩkoima kanua-inĩ ka Ngai, ta mũrĩithi atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Rĩu wambagĩrĩria kwaria matũhũhũ, ndũtwaranaga na Ngai. Wambagĩrĩria kũhunjia kĩhunjio kĩa experience, no kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa andũ aya marabatara gĩtionekaga. Ngai arohe kĩheo kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio, nĩgetha ona werwo ũgataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo kũgerera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya thahabu ici rĩ, githĩ to cio manyuĩrĩire ndibei na thuria, acoke moko marĩa nengerire thuria namo gĩkombe no mwaranengera namo. Moko maya githĩ matikũnyitanĩire na andũ arĩa aganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya githĩ timo mekũrĩanagĩra na mekũnyuanagĩra na thuria na atumia Belizazaru, na nĩmo matũmanire indo cia kĩgongona igĩrwo, na macinyita ũguo na macihotha, acoke athiĩ kanitha-inĩ hau inamĩrĩire mbere ya Danieli, te nĩ ngũkũhe iheo ici. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ thiri ĩyo. Danieli agĩkũra na moko maya ti matheru. Ona thahabu ici imwe iraheanwo ici ciaya gũkorwo na ti ciake, ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru kũrĩa Babylon. Jerusalemu ĩkĩohwo, ũthĩnjĩri ũkĩohwo, Babyloni ĩkĩohwo,
andũ aya makĩohwo nĩ tondũ wa waganu. Na kũringana na ũrĩa tũthomete kiugo kĩa Ngai nĩ njũĩ rĩu nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na Danieli, na harĩa Jeremia araingĩrĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa Danieli, tondũ nĩ awarĩtie na ũritũ mũno. Tũima hau chapter 20 ũikũrũka ũguo 21 23 ikiuga ikarĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Sefania mũno. Bwana asifiwe sana. Danieli agĩkũrana na akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria ũtugi-inĩ wa Ngai. Akĩmwĩra iheo icio ciaku-rĩ cihe mũndũ ũngĩ, niĩ ndibatarĩtio nĩcio, no nĩ ngũgũteithia, nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa ndemo ici iroiga, nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa maandĩko macio maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ndirĩ ũndũ ngũkũhitha. Nĩ twathomire ibuku rĩa Danieli 5 na rĩu tũgĩkinyia kamũra-inĩ ga 25. Twatigĩrĩire nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: mene mene tekel ufasini. Tathikĩrĩria ũigue. Na twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ, na nĩ tũkũmenya tũrĩ ũthamaki namba cigana thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtio ũrathi mũnene nĩ ũthamaki wa ihinda rĩrĩ, na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtie waganu mũnene nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩ. Tondũ okorwo nĩ tohoi wa mĩhianano rĩu wĩ festry wĩ thĩinĩ wa makanitha, okorwo nĩ tohoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, nginya ona ahunjia nĩ marahikania arũme kwa arũme, na nĩ tũiguĩte ahunjia makanitha fulani mahikanĩtie mabũrũri ma nanja na makahũrwo mbica magĩkicana hau arũme kwa arũme. Okorwo nĩ ihiko cia atumia gwa atumia nĩ ihingĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ. Ũguo nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũthamaki wa kaigana, na ndigakũgwetera nĩ ũthamaki wa kaigana, no kũringana na maũndũ marĩa ngũgũtwarithia kahora kahora nĩ ũkamenya nĩ ũthamaki wa kaigana. Tondũ ũthamaki tuonire nĩ wahĩa inya, na rũhĩa rũngĩ rũkiumĩra haha gatagatĩ-inĩ rũtarĩ rũkũrũ na rũtarĩ rũnene, hau nĩ tũgũcoka. Tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ na athamaki arĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ nĩ mahingĩtie ũrathi wa kũguũrĩrio na wĩ hakuhĩ kũrĩka, ona nĩ ta mũrĩku. Bwana asifiwe sana. Ũigue ũguo, wĩtĩkie, wĩnyihĩrie Ngai, tondũ waganu ũrĩa wĩkuo wĩ igũrũ mũno. Last year nĩ ndĩratũmĩirwo clip ndĩroiga ũndũ ndoigĩte na ndiraririkanaga, ngiuga crusade nĩ ikwambĩrĩria cia hoi mĩhianano na matikwĩhitha rĩngĩ, no ikuo na mbugĩrĩrio nyingĩ nĩ ikuonekana, na andũ magĩgoka kũmenya nĩ ahĩtithie he rũciaro rũgũkorwo rũtarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririe ũhoro wakĩo nĩ Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai akamenya nĩ kĩndũ gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, na matirĩ thoni no magwetaga ũhoro wa Jesu Kristo. No nake Jesu akĩaria ũhoro wa mũraika wa kwĩhana, mũraika wa nduma akĩhanania na mũraika wa ũtheri, na kaingĩ tũtinyitaga ciugo, tũtuaga ciugo ũguo nĩ cia kawaida, no rekei Ngai atũteithie tũkarikarikaga mũno
Bwana asifiwe sana. Nikiria githahu kirugamite haria hatheru. Riu andu nimeguthii mamenyerithio ngi na tuone tari undu wa kawaida. Ono gokererwo muno wa magweta. Ona nitugutwarwo magoti-ini. Tondu gugukorwo gwikuritu muno, tondu jajire muthigari uri roka gukunyita ni ngi. Mwathani arogocwo na uthikiririe wega. Thero-ini iri urathie guikio urakora ngi. Jaji uri uragutwira cira gukorwo ngi. Prosecutor gukorwo ngi. Oigwe no nyite. Tondu uru uyu ni udominatete nginya kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Mwimenyererei tondu ni tugwikora ruo-ini na thina-ini ni tondu wa gukararia uria thi irenda. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni amena Kristo mekwarahuka no ruru muingi, mekwarahuka na ruo ruingi, na ni mekunyarira kanitha. No hindi iyo yakinya ni kuri mirimu ikurwarwo o ta uria ndamwirite ukiambiriria. Ngi ni igukorwo na mirimu yao special. Nigetha agioka kunyitithia kana agioka kuhurithia iboko. Guoko gwakwa maiguru ta kuria kwa muthamaki uria ni ukunjireta gwatia. Athire kuoro ta mundu wa Ngai. Guoko gukirega gucoka. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo nimekuoneka tario maroiga tondu thahabu na fedha na ngai ici cia mahiga cie moko-ini mao. Cie moko-ini mao. Ngai witu ni mwihokeku. Na tondu ringi nimegukenio ni ngai ici cia mahiga, ngai ici cia thahabu, ngai ici cia fedha, nicio meguthura. Nicio meguthura. Riu kiria mareka mehithite kanitha-ini, muici aragutha kamwe agatigira ni akahangira kigongona kiritu muno kia gayism, kia lesbianism, na niwe muhuri wa keyboard thiini wa kanitha. Ucia kehangira nake rondu koime ku. Na ni gukorwo kuritu tondu nginya mawakiri megukorwo mengi. Nginya mawakiri megukorwo mengi. Uguo cira waku ukineno ati ni uragweta ngi na ni urahura ngi ugithi kwi wakiri waku agakuroraga uguo we ukamuriha. No ekigongona-ini kiria urahura. Bwana asifiwe sana. Na ikinya riu ritikara ritakinyitwo. Ariu na ithe witu ni ihinda ria gukira na ni ihinda ria kwimenya na ni ihinda ria gwitaguku. Ukurane kunyarirwo gwa thi ni tondu wa kiugo kia Ngai uria gutari na uria kuhana. Ukamenya ti mahinda ma gutengera igoti-ini, ni mahinda ma gutengera maru-ini. Undu uria gutoria guku ni mahoya na ni kiugo kia Ngai, na niguo gutoraniria.
nĩguo gũkinya hĩndĩ ona thamaki makorwo mengĩ, anyinyi ao makorwo mengĩ, atongoria matũra makorwo mengĩ, tondũ waganu ũcio nĩguo kũdominate thĩ, na nĩguo ũkũgucĩrĩria marakara ma Ngai, na waraika nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Mũraika wa gũkinyũkia maĩ, mũraika wa kũrekereria rũhuho, mũraika wa kũrekereria mahũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ guo nĩguo gũgũkorwo kũrĩ. Ũrĩa ũtarĩ ngĩ egũkorwo scale 1 ũhoi-inĩ wa mĩhianano, egũkorwo mũnene wa mahiga matatũ, njata ithatũ, ũhoi-inĩ wa ndaimono, na kĩgongona gĩkĩ no kĩmwe. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra. Mũthamaki agĩthomera ũrĩa ndemwa ciandĩkĩtwo, na gũthomera ũrĩa ndemwa ciandĩkĩtwo nĩ kũhe andũ ũhoro ũrĩa ũtariĩ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũrona kĩndũ ũgwati to gĩthiĩ gũthita mũndũ gwa cibũ, na ũgakora mũndũ ũcio ũrathiĩ gũthita cibũ ũrĩ nĩ ngĩ, mũthigari ũroka gũkũnyita wa cibũ ũrĩ nĩ ngĩ, na wathiĩ gũthita na atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũragũthirwo rũhĩ nĩ mũndũ wa mwĩra nĩ ngĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha, na ngwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ ndaroka kũhunjia rĩngĩ, na ndaroka kũhingũra Bartimaeus maitho, ndaroka kũhũnia andũ na mĩgate, aroke mũthamaki. Marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria 7, na ũririkane nĩ tũthomete kũguũrĩrio 8 na tũgathoma ũhoro wa araika, na ũhoro wa kabakũri karĩa getagwo gacuri, karĩa kaiyũrĩte ũbumba. Nĩ tũthomete maũndũ macio mothe. Ũguo ndĩrenda gũkũ prepare ngwĩre araika Ngai mere ndĩgũka kwĩhia thĩ, no nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Araika Ngai nĩ methagathagĩte gũka kwananga thĩ, na ndakwĩra waganu ũyũ wa ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ũkwambatĩra mũno, no gũthiĩ nginya level mũtegwĩciria. Nginya mabishop nĩ mekwambĩrĩria kuordainwo officially, na nĩ ngĩ. Mareverend, maapostle, nĩgetha gũkinyanĩre kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Nĩ rĩhia inene rĩrĩa rĩgucĩrĩirie marakara ma Ngai mũno, na nĩmo matũmire Sodom na Gomora ĩng'aũranio. Mĩkawa-inĩ mĩingĩ ũngĩingĩra nĩ gũkoragwo na irabu cia ngĩ na rumu ciao na maũndũ mao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona kanitha rĩu wona moka madominate makanitha-inĩ nĩ mekũgĩa na makanitha mao, na nĩ marĩonekaga ta mena riri, no nĩ mũthiro mũtheri wĩkuo. Mekwambĩrĩria kũhingũra makanitha ũtarĩ kũiguĩka kanitha wa arũme atheri, nĩ ũgũkorwo kuo.
nĩ twaiguanĩra ari na ithe witũ. Kĩrĩa rĩu mareka nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Nĩ kwĩbanga marebanga. No ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. Nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atongoria a ndini, ciama cia makanitha mothe mathĩ megũkorwo mengĩ othe. No ndungata iria Ngai athurĩte na iria rũgamĩtie ta Danieli cigwĩtwo na kĩnyũrũri, no nĩ ikũrũgama na mana roho. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikũbatara ũtonga wa gay ithuĩ. Tũtikũbatara ũtonga wa malesbian ithuĩ. Tũtikũbatara ũtonga wa hoi mĩhianano ithuĩ. Ngai aromũrathimĩra wĩra wa moko manyu. Na ithuĩ twaria twamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda ta ihinda rĩrĩ, ũgataũkwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarekei ndĩmwĩre, kũrĩ athuri macemanirie handũ, na magĩtũngana marĩ athuri 6, 7, 8, makĩnjĩra ndikagiĩke nĩ ũhoro wa itũra rĩa Kawangware. They have money, they have everything. Thiĩ ndĩmone. O ta ũrĩa tũngĩgĩa kĩrĩko nawe. Na ofa ĩrĩa maheanaga ofa njega. Tondũ nĩ andũ mena indo, nĩ andũ mangĩhota kũgũra ta ploti ĩyo yothe, na me mĩtambo-inĩ nĩ mathikagĩrĩria mũno ngĩmakararia. Tondũ ndirakenio nĩ ũtonga waku, ndirakenio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ aya matiremetwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Ngĩmera ofa yanyu ndikwenda. Tondũ igũrũ nĩ rĩarega. Bwana asifiwe sana. Nĩ marũgamĩtie ciama nyingĩ mũno. Na nĩ megũthiĩte gĩthũri kũndũ kũingĩ metĩtwo makanitha-inĩ. Magatwara mahiga ma ngoma. Na nĩndamũthomeire maandĩko, na no nyende ũndirikanie nĩ ha. Tĩ nginya mĩitĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Mĩratho. Ndiũĩ kana no ũririkane nĩ ha twathomire. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Saitani nĩ ehithĩte mũno, na nĩ arenda gũtigĩrĩra nĩ atonyia magũrũ kana mũtwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atigĩrĩre nĩ ahanda mĩratho yake, atigĩrĩre nĩ ahanda mahiga make. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu. Ngai arogitĩra indo cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ mahiga makerana ndarĩ wa kũiywo. Ngai nĩ atũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, thingo ciandĩkwo mene tekero. Na thamaki nĩ megũkinya handũ maremwo nĩ gũcontrol ikundi ici cia ũhoi wa mĩhianano. Tondũ nao me thĩinĩ wacio. Tũkũrũgama ta mũini wa rwĩmbo. Atĩ Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũcĩkahũgi Ngai akũrathime. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha,
ndugetikire gwitukania na andu mekuninwo ni Ngai. Korwo Afilisti ni mamenyete ati Samson njuire ni ikumera na ni meguthira, hindi yo monaga mena time ya kuria na kunywa na kuona maundu ma mathekania, niho Ngai okire. Riria mukuona muikarathi kuria na kunywa, gutharania kuongerereke, umaraya wongerereke, ihiko cia rume na rume kuongerereke, uthamaki ni ugukinya, muthiro ni ugukinya. Mwirirei, rugamai wega kiugo-ini kia Ngai, tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ngai witu ni mwihokeku. Ni rucini twaririe na ni rucini kana ni ira, ndu ithuaga mathaa maitu ni ta mahingicanaga andu a Ngai. Ukiuga riu ndiraririkana kana kuma rucini twatwaragia na andu utuku, muthenya, mahinda mothe. No twaririe na mwari wa ithe witu umwe, na ni ndumirwo message nyingi muno. Uhoro wa uria ndiramwiraga uria andu maracemwo, uria Ngai anjariria na mugambo. Na ndatumirwo message ci handi ngia message 5-6, no iria yukire ya mbere ni ya mundu tangitigira ngegweta haho gwituma Margaret Gatua. Anjira kiugo kiu wa confirm niguo jiritwo tondu andu maracemwo, muici ni kugutha aragutha kamwe. Ndugetikire kuinainio ni unene wa thi no tonga wa thi. Etikira guikara kiugo-ini kia Ngai, tondu thamaki uria ureciria niguo wina uteithio, niguo urorete kwandikirwo ruthingo-ini mene tekel ufasini. Undu ucio niguo uramakia. Ngai ni aguritie maundu maingi muno na maundu mena uritu muno, na ngona ari wega mundu akindirie kiugo-ini kia Ngai. Nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga u thiini wa Daniel 5 muraini wa 25, na andu aingi haha maneciria ati ni muthamaki Nebukadnezar wandikirwo ciugo ici. Bwana asifiwe sana. Yes, ni mahingũrĩirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ ũthamaki. Na nĩ ũkũhĩtithia andũ aingĩ. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: mene tekel ufasini. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 26, naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Na nona nĩ hekĩrwo ngapu haha, nĩ hatigithũkanio mĩhianano na ũthamaki wa igũrũ. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tareke tũigue tekel. Nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri no konwo ũtarĩ mũkinyu. Atongoria aingĩ na thamaki aingĩ matikinyanĩrĩtie ithimi. Na nĩkĩo kuona ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũkinyu na mũndũ mũgima
mundu wina meciria mega ungitonya kigongona-ini kia Ngai muteti na gathie gwitia muhunjia microphone ati he handu marenda guthii, ucio ti mundu mukinyu. Ngai witu ni mwihokeku, gutiri mundu mugima utirite kigongona kia Ngai, ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ungithie kuharakisha muhunjia haria te ngwendaga uhe muini muna tondu he andu hangi etitwo ni ambe athie hau etitwo guku ndegwititwo. Ngwendaga uhe MCA he handu eguthiaga mbothie hau ugwititwo guku ithuĩ tutikoragwo na ihenya. MP ni okire urenda kuharakisha muhunjia. He hindi imwe ndahunjagia itura ria kundu gwitagwo Gathaithi, na hagikua mundu wari na hinya muno thiini wa itura ria kundu gwetagwo Kamondo Gatitu tene muno. Andu aria twakoragwo nao ni njui no maririkane rwano ruu, na gugituika ni nie ngathikana. Na nie ndiacereirwo, ona mwiri ndwacereirwo, ona andu a kanitha matiacereirwo. Undu uyu ti hindi wambiriria. Bwana asifiwe sana. No riri maundu makirika program ni mukimio uri thiaga na ni tene muno, ni miaka mingi muno mithiru. Mundu ucio agikorwo ari chief campaigner wa muteti umwe wale wa Githunguri, tiotindange mugweta ritwa, na by then niwe wari mbunge, na ni akararagia koigio taragia na koigio teragwo muno, mari uthu muno. Oriri ndarugama na ndatherithia kigongona tondu handu he kiimba hatiri presence ya Ngai, ni gwitia witagia uthamaki wa Ngai, tondu Ngai witu ti wari akuo, ni Ngai wa aria me muoyo. Na andu no nginya maheo kiugo aria makiri muoyo. Oriri ndi ihoya-ini gatagati, ihoya riari iritu muno, ngiona Kanjura wari muorote. Kanjura muorote ni kuga nominated councillor, hindi io matietagwo MCA, metagwo councillor. Agioka akinjira muhunjia, na ni kuhoya ndirahoya, ngimweheherera tondu ndaiguire thiini wa thi ya kiroho mundu roka ku disturb, ngimweheherera agithonga thonga na ni akuire. Ngai ndendaga andu maragia kigongona. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ameni handu ha kuingira kiugo-ini akinjira mbotige hanini, muthamaki ni akinya, MP wa Githunguri ni akinya. Ngimwira muthamaki uria njetereire ndari aroka, na kungire kuguranirio ingire kumenya. Bwana asifiwe sana. Akinjira yeye handu arathie, ndiokireirie mathabahu, ngimwira nie ndiuma mucerere, mathaa makwa ni mega na mathaa ma miario ni mathirire. Kanjura muorote akinjira ihi ni MP ni twambirie kugianira kigongona-ini, ngimwira ndikumone na ndikumuhe, athie kuri oi. Na andu makiambururuka muno tondu andu ni mandiite muno, magisupport uhoro ucio muno.
makiuga ndekwaria ũguo mũhunjia iga ndekwaria na ndaririe ndiarĩ njeterere tĩri ũikio ndarĩ ũhunjia nyinuke ngĩmenya gũtigĩrĩra nginya nĩ ndoiga wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na ndaigĩrĩra nginya ihũa rĩa mũtharaba rĩa kanitha ngiuga rĩu nĩ arĩria andũ Kajũra Muorote akĩmaka Sifu akĩmaka MP akĩmaka no nĩ oririe atĩrĩ mwanake ũcio nĩ waku ngĩmwĩra gũtigwo kĩnjetha no ndũkanyona na tũtikona na handũ hangĩ nginya Jesu akagĩra kanitha Bwana asifiwe sana na tũtirĩ tuona no ũmũthĩ na tũtikuonana nĩ wega kũrũgama na ma ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai na ndũkanetigĩre ona mangĩoka na mĩcinga ũngĩona mũndũ ũrenda kwaria na hinya nĩ mũrogi tondũ arogi nĩo mathũkagia igongona cia Ngai Bwana asifiwe sana ona guo thamaki wake ũkĩandĩkwo Menemene Tekel erĩgĩtie gĩtĩ hĩndĩ ĩyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũkinyu ũgakorwo na meciria no ndũrĩ mũkinyanĩru maũndũ marĩa ũreka nĩ morimũ nĩ mokĩgu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Tekero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu Ngai ndũkanareke ndĩna hinya njirigũrĩre kĩgongona gĩaku no njũragĩirwo hau niĩ ndigakĩirigũrĩra na nĩ ngũtũũra ndĩithĩtie kĩgongona kĩa Ngai nginya mwene kĩakagĩra kanitha Bwana asifiwe sana ona mũngĩũka mũrĩ 800 ingĩmwĩra mũtiri akinyu mkae chini mweterere ibada mũthamaki wa thamaki arie gũtiri ũngĩũkĩrĩte Jesu Kristo na hujia mũtige kũguoyohio na mũtige gwĩtigĩra arahũkai andũ a Ngai tũrũĩrĩre ũthamaki ũrĩa wĩ witũ nao marũagĩrĩra ũthamaki wao Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndaririe nginya na Kajũra Muorote atigirwo hau agĩtondoira Sifu atigirwo hau akiuga nĩ watũconorithia kwĩ mũnene ngima mũgũikara mũconokete no nĩ ndeithirie kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya ndĩmũconorithirie kũrĩ athamaki a thĩ no Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ atĩirwo ndingĩiga microphone thĩ hetwo ihinda rĩa kũhunjia atĩ wambe warie na nĩ ũroĩ kũrathikanwo thaa cigana wĩna program twararĩ mũrataguo ndũgoke gũtũreherera we Bwana asifiwe sana Tekero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu nĩ maũndũ ta maya magũconorithia wĩra wa Ngai magũconorithia kĩgongona kĩa Ngai agĩconorithia kĩgongona kĩa Ngai moko-inĩ na maitho-inĩ ma thuria ciake anene-inĩ arĩa marĩ nao agĩconorithia kĩgongona kĩa Ngai na nĩ akĩmwĩra we warũthĩrĩrio ũrona wĩ mũndũ ũtarĩ na meciria mega ndũrĩ na mũtwe mwega na sade nĩ twathomire tukĩigua Saitani nĩ ehandire na akĩgarũra ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi Bwana asifiwe sana Saitani nĩ ehandaga akeheria ũũgĩ akahanda ũrimũ ũkonekana ũreciria ta mũndũ ũraturwo nĩ gwĩciria Belisazaru arĩ na hakiri no agĩturwo nĩ gwĩciria na ndũkanende ihinda ta rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre rĩa gũturwo nĩ gwĩciria teneraigua ruo rĩu rĩo gĩciria ndũkanende ihinda ta rĩrĩ rĩkinye ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nyararithagia wĩra wa Ngai ũhotithagia wĩra wa Ngai ta akani wa karĩmi agĩthiĩ kũiya kabuti ka mũndũ wetagwo Ikama atĩ tondũ karĩ gakĩhindĩrania na nĩ gatumĩtwo wega na karĩ gathaka Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ te kero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu, ciarĩtwo ta mũndũ ũtarĩ mũkinyu, arĩa kũherethũragia ũhoro wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ korwo wĩ mũndũ mũkinyanĩru Mũthamaki Belishazaru rĩ, no ũheithie kĩgongona gĩtĩo. Ona thuria ciaku ũrenda iheo itĩ cia mbere cia tungatĩri. Maikarĩre hau. Bwana asifiwe sana. Maikarĩre gĩtĩ kĩu makĩrĩaga na andũ arandaihu, makĩnyuaga na ikombe cia Mwathani, makiugaga gĩkĩ nĩ ta gĩathĩ. Nĩ ti kwenda, tondũ mũthamaki roho wa kwaga gwĩciria nĩ ũmwatakire, roho wa pride nĩ ũmũingĩrire, aikara ta mũndũ ũtarĩ mũkinyu. Ndũkanende ihinda ta rĩrĩ gũkinyĩrĩre. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ te kero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Wĩ mũtongoria handũ o hothe, menyerera ndũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ. Sorry. Rĩa gũthimwo ũkoneka ũtarĩ mũkinyu. Nĩ ũrathimwo ũkonekana ndũrĩ mũkinyu, ndũrĩ mũũgĩ, nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28 Perez nĩ ta kuuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Perisia. Nĩ watunywo ũthamaki tondũ wa kwaga wĩcirio, wanengerwo thamaki ya Persia, wanengerwo thamaki ya Media. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ wahingia waganu wa ngoro yaku, naguo thamaki waku wagayanio na weciri na andũ mona ũkĩĩgu waku na ũrimũ waku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na ndakanareke tũkinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwambararithia wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũtĩithia wĩra wa Ngai. Mũthamaki ũthamaki wake wathira tondũ nĩ wathi, no ũthamaki wa igũrũ ndũthiraga na ndũcenjagia. Na akĩigua kiugo kĩu Danieli eria nĩ kĩaiganĩra, na nĩma ndĩ mũkĩĩgu, niĩ nĩ niĩ ngĩrire ndũmanire ikombe cia thahabu igĩrwo cia kĩgongona kĩa Ngai, cia nyũmba ya Jehova. Na nĩma ndĩ mũkĩĩgu, njugire ona itĩ cia pastor niĩ no njikarĩre niĩ, thani cia kũrĩra gĩathĩ njugire irĩrwo nyama na mĩtura na kapiripiri kwa ubali na kacubari. Thuria ciakwa kwanja ikũnyua na gĩkombe kĩa bishop gĩa kũnyua ndibei. Kathani karĩa mũtumia wa mũhunjia rĩagĩra gĩathĩ, thuria ciakwa nĩko kweli ndĩ mũkĩĩgu. Kweli nĩ ndĩ ũrimũ mũingĩ. Mĩtura ya thakame tũkũrĩagĩra hau kĩgongona-inĩ, tũgĩthekaga tũkĩgeithanagia high five, to tũgwĩciragia nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria nĩ ihinda rĩa kũhurũka wĩ mũthamaki ũrĩa no nyue, rũthingo-inĩ nĩ ũkuona rwara, nĩ ũkuona kĩara gĩgĩkũhe ũhoro. Hĩndĩ ĩyo nyararithĩtie Ngai, na ũthamaki waku ũgayũkanĩtio na ũkaneanwo.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha bũrũri witũ wa Kenya na iguĩrĩre kanitha wa Ketha. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai atũtoranĩrie. Atĩ Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo a Media na Perisia. Tekero ndakwĩra nĩ ta kuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyi. Mene nĩ ta kuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ arĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akamĩnina biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mainaga nyĩmbo ici cia hatirĩ Ngai, cia secular, cia kĩnyũrũri. Ciĩtagwo cia mataro Kenya. Kenya nĩ ogogi maciĩtaga cia mataro. No niĩ ndirĩ kĩndũ ndutaga ho. Ngai arondeithia mũno. Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo a Media na Perisia. Hallelujah. Ndukareke Ngai agũtarĩre matukũ ma ũru, kĩ agũtarĩre matukũ ma wega. Nĩ tondũ wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa Danieli 5, twĩ thĩinĩ wa Danieli 5, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 29. Thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ ambarario tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30 na 31. Na rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Belisasaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo. Nĩ akua. No kaĩ akua mũhũnue indo cia waganu. Nĩ acitiga ciothe. Nake Dario Mũmedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio. Nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62. Bwana asifiwe sana. Dario rĩ nĩ egwatĩra ũthamaki na rĩ wa mĩaka 62. Ũguo 62 rĩ nĩ mũndũ mũkũrakũrũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, mũthamaki na thamaki a thĩ maigue na manyite, thingo nĩ ikwandĩkwo. Nĩ mũgũtigĩra ciana cianyu irumi na mathĩna maingĩ na bamĩrĩ cianyu. Ũthamaki wa Danieli ũkĩambarara, kiugo kĩa Ngai wa Danieli gĩkĩneneha. Mũthamaki ũcio mũriũ wa Nebukadnezaru akĩũragwo ũtukũ, agĩkua na agĩthira. Nake Dario agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Na nĩho ndĩrenda tũigue Dario kuma rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia. Tondũ ndakwĩre tũrathoma Danieli 5 na 6, na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyende twambe tũcoke na thutha hanini. Na ngwĩciria Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arakũhingũra maitho, nĩ arakũhe meciria mariĩ, na agatũma ũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ Ngai arakwanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ Ngai witũ ndanyũrũragio
ona mamũnyũrũria na ikombe cia thahabu mũthamaki ndagire kũninwo, ona mamũnyũrũria na indo cia kĩgongona mũthamaki wake ndwagire kũgayanio. Bwana asifiwe sana. No kĩoyo nĩ mũmĩndi ũyũ wĩtwo Dario. Rĩu tũkĩingĩra naguo ũthamaki-inĩ wa Dario nĩ tũkũigua kũrĩa megũkinyania na Danieli, nĩ tũkũigua kũrĩa mekũrorania na mũndũ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na haha tondũ nĩ hĩndĩ ũhoro wĩ mũhiũ, mũthamaki Dario nĩ tũgũthoma nĩ tũkaigua nĩ egwĩkĩrĩra Danieli mũno na amwĩkĩrĩre mũno makĩria. No andũ a ũiru, andũ a rũthũũro, andũ a rũmena no megũthugunda wara wao nĩgetha magũithie Danieli, mahote kũiya bũrũri, mahote kwananga thĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra na nĩ egũtũhotanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo, no menye we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na nĩwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũtigũcoka na thutha rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Rĩu tũkũingĩra Danieli 6 nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩthoma na arua ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ no tũrĩthomete nĩ kũririkania tũraririkania andũ, nĩ kũririkania ndĩrakũririkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũgaikare wĩrigĩtwo, na ndũgaikare ũtemenyete, wĩtaũkwo na wĩmenye, na ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra na ikundi iria inyitanagĩra na athamaki maingĩre igongona-inĩ mathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nao. Rũgama wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Na ndũgetigĩre andũ, na ndũkorie andũ mekuga atĩa. Andũ aingĩ maremagwo nĩ gũtungata Ngai. Nĩ kũrĩ rĩu andũ mekuga atĩa? Maigua nĩ ndahonoka na nĩ ndoya Bible, ndambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩto wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ, na Jesũ amũikarie na amũmenyerere o harĩ ũrĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria hinya mwerũ na ũtorania mwerũ, ndagwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndagũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ arogũikaria na akũririkane, na Ngai witũ nĩ ekũreka tũmenye na tũguũrĩrio maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa me hitho-inĩ, mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra, nĩgetha mũndũ athagathage ngoro yake na meciria make etereire mũhonokia. Na ndakwĩra kĩhiko kĩa arũme na arũme nĩ gĩgũtonyete na nĩ gĩgũtonya makanitha-inĩ mũno, nĩ gĩgũtonya mathukuru mũno. Nĩ ũrĩthiaga ũgakoraga headmaster nĩ gay, deputy wake nĩ gay, cukuru ya boys nĩ yagarũrwo yatuĩka ya gay. Kei tũhoe, nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo mũno. Na ũthikĩrĩrie ũguo ndakwĩra, na wenda gũcokera ũcokere ũhoro ũcio no ũkũũkora YouTube-inĩ. Ũgatinde ũkĩngia na kuga atĩ tũrathomete ha, atĩ tũroigire Ngai iroka rĩ. We ndikwenda ũrimũ. Gĩai na ũgĩ andũ a Ngai, mũtigaikare ta andũ matarĩ akinyu. Taya marĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, na Ngai atũteithie kũhithũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno, nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire rũciinĩ ndakwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda. Wateithio kũhanda handa, na ndũkorio ũguo nĩ atĩa. Wateithio kũheana heana, tondũ nĩ ihinda ikinyu.
na nĩ ihinda irekererie. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo guo ndamwĩra nĩguo kũigua andũ haha makĩnjũria atĩ ngĩirambĩrĩria kanitha rĩ, ũhoere mwanake wakwa ĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0722 470 544, 0720 44 34 64, kana paybill number itu na ciandĩkwo hau nĩgetha igathomekaga wega 41981, kana account number iria wĩna cio cia kanitha no ũhũthĩre. Wateithio kũhanda ũkahanda, wateithio kũheana ũkaheana, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai witũ atũhete. Wataũkwo Ngai akũrathime, wemenya na weigua Ngai akũrathime na gũtoranĩrie ũru ũrĩa ũrĩ mbere ũigĩtwo nĩ ndaimono. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Igũrũ rĩrĩ twĩtĩkĩtie rĩetĩkĩria, Ngai ũyũ andũma na ndũmĩrĩri yake ndĩmũrehere na ndiehingĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bye bye, God bless you. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage
kia Jehova nikabosingoka na rĩera mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.